isainirwo and I think yagituika ta watho guo na gwite ngegwa tari horo wa natural resources indo ta maguta maria mangioneka guku kigina kiu handu kiratuika kirigago muthoni turore kigina kiu ria maragita kigina gia kiria giokanĩtie hamwe na rĩrĩ na gĩkĩ kiretwo na National Infrastructure Fund ciarehanĩte moja kwa moja kiu kiretwo atia Sovereign Wealth Fund. Yes, Sovereign Wealth Fund umuthi niguo ikuhuragwo kirore na mutongoria ndakumihuraga wika acha ni gwitete agency we mwene niegwitete agency power nigetha one nyamwe gikatia ikihurwo kirore na heo kanya gakuga o kaundu yes wanyita auga oko kwi bururi ungiri mutongu no ko he bururi ungiri mbere ni bururi wa Kenya wanyita twina indo nyingi no riu ri ondu wothe thirikari yendaga gwika ri ni hakoragwo na andu agukararia aria metagwo interested party na makome na self interest ciao nicio matwaraga na igatuma ringi maundu macio mekururie na megucie na hagakinya handu ati undu na thirikari ikwenda ku implement dena implement how old is that man how old is he yes I think he is almost 84 now muthuri ucio okondira hitia he is 84 yes kogwa miaka ine na twetaga ki the sunset years hau niho ari erire mutongoria wa bururi atiriri ngeigua na maya makwa amwira ri bururi ni wendaga gathuri kanini ni wendaga mundu witagwo benevolent dictator acoka garuka mwete na ndiragituika tuike koigiuterwo ndirigo tuike dictator no ni he kwenda rimwe na rimwe okeru makeni no kehura githuri ukauga guguikaro ndangira ndauga atiriri ma mundu uyu ri na ugu arakiuga tondu ni arakiuga no ndangira ndona mwicirerio cio wake ri ni wa mundu rakira kona matuko ti maingi tonini na ne gukenda kindu gia replay ndi arenda riri arenda tutige atwa nogoro akeiguaga mbu arenda atari araigua etereire no dictator no yes nio ucio dictator ndere kindu gitagwo definition igiri ona ndere benevolent kana ndu asa ne koigioterwo ndiwe ucio na niwe aikarite hau nake muthuri amwirage yes na niwe undu wiritwo ni mundu arikana thoguo no one tari guo biu tari gukwagiriire ndi kana ugakorwo ona eno reciagia kaundu ta kau gakoragwo nduri urona mundu ungikuhurira muhuri gacoka kona mundu wakuhurira muhuri ni elder yes he's an elder that man is an elder in this country yes you know rege ni ukiraga ukarora ukoria atiriri tari mabũrũri ta America na kuria kungi ona maria twitaga developed kiria ri democracies ri maundu mamwe ta macio by the way mathiikaga atia matihanika yes you can imagine tari wirite thirikari ino ya UD ati no ituike dictator ucio akiri mundu ucio ni mundu by the way unengerete kindu gitagwo nugu mucinga yes na ni ratengera irahajuka mite iguru na ari guku rungu ajuka mucinga mite iguru ndiramenya ni waki atiriri ekumwira atigetie ru kuhurirwo kiria ni andu angeri kana atatu muhuri yerwo uguo niguo kwagiriire riu he kumira aturi tondu kaundu kambagiririo ro uguo yes turenda no twende akagira andu maundu maria mathiaga kwaria hana maria makomeritwo wagikinya hau ugwete ona ugwete kaundu gakiuma hau utagwete niwe ungigweta andu matigutidanira muno gatikwaririo muno ona hindi merite mariganirwo ni mamwirite makimwira atiriri microphone yoni na uriganirwo ni kuga ida ni agirirwo ahike DJ akirenga hau tugukwirite uge
These big politicians na twanauga maita maingĩ, they don't just ti ũndũ ũcio ndũkaga thaa ici anyita microphone maita maingĩ, especially being on ũhoro ta ũcio wa bũrũri ũrekĩka rĩngĩ nĩ gakorwo na nginya kĩndũ gĩtagwo brief. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, you know, mũthuri ũcio akiuga ca kwĩ andũ maramĩkararia nĩ mamĩhũraga na matiũĩ ũrĩa ĩrutaga wĩra rĩ, you know, ũngĩmũikaria thĩ wega ũmũũrie atĩrĩrĩ nĩ ũrahũthĩra nyamũ ĩyo, nĩ ũrĩa ĩrutaga wĩra, egũkwĩra niliambiwa niseme. Si walisema mimi nisema hivyo nikasema. Si nilisema. Kwani hukuona badi akiniambia niseme? Because sometimes they are not very much in touch with the ground. Yes. Yeah, they really don't know. Ũngĩmũria kana yandĩkithia nyamũ ĩyo no gũkũragia, no ũigwe na ndarĩ yandĩkithia. Bũrũri ũyũ ona akiuga atĩ nĩ ũrabatara kĩndũ gĩtagwo benevolent dictator. Ũngĩũria andũ aingĩ megũkwĩra nĩho tũrĩ. Already we are there. Okay. Ona nĩ kũmũra kũria atĩ okay. Atĩ haru atĩ ũngĩ. Tondũ ũngĩũria andũ aingĩ megũkwĩra hau nĩho tũrĩ. Hau nĩho tũrĩ. Yes. Nwanyita. Tondũ nĩ mũndũ ũtekaga tũtathikagĩrĩria kana nĩ thirikari ĩtekaga tũtathikagĩrĩria. Ũngĩũria andũ aingĩ na ũkũmacira megũkwĩra thirikari ĩno ndĩthikagĩrĩria mũingĩ. You are getting it. Yes. Now to him that is not enough, and maũndũ marathiĩ na mbere makĩhingũkĩte. Ona nĩ nyonire Eliud Owalo nake ũmũthĩ nĩ arugũririe kĩama kĩretwo People's Prosperity Party, PPP. Nĩguo kĩretwo rĩu kĩu nakĩo gĩkorwo tuothe nĩ tũkĩrĩa tũ briefcase parties. Reke ciũke ona kangĩndĩronia kahingũrĩrwo kararugũrĩirio ha Zimmerman karetagwo atĩa ira karetagwo atĩa kana kau Muthoni karĩa ka mũndũ ũgwĩtwo aretagwo atĩa mũthuri ũcio kĩama kĩrarugũrĩirio Zimmerman ira na gwatuĩka nĩkĩo kĩa mbere kũrugũrĩrio Jawa taũni Jawa Upper Hill ira kĩama kĩna Mũgĩkũyũ na ndĩraigua andũ arĩa mararũgama nakĩo kũu maria mũno. They really talked. Nĩ maretĩte mwaganu ũria mwaganu kĩama kĩrĩa mararugũragia ira kĩretagwo atĩa. There was kĩa mũndũ akoretwo Gaudi na etagwo Ngamacaria na araugire atĩ mũtugo ũrĩa Kenya makoragwo naguo nĩ wa gũcagũraga ciama ona ng'ombe ũkamana kĩama no macagũre. Agenda nĩ wagĩka wega nĩ gũkĩrugũria gĩaku gĩũke ũka tondũ rĩu rĩ kaĩ wakĩrũgama na kĩama agĩkorwo tũcagũraga kĩama rĩ ũguo araigire na nĩkĩo warugũria na araiga atĩ twacagũrire thuiti nĩkĩo tũrarĩra arĩ na maũndũ maingĩ mega aratũririkanagia kĩrĩa gĩothe gĩtũmaga twĩke atĩ twĩmene maũndũ macio nĩ aratũririkanagia ira tarora nĩ ũgũtwĩra Muthoni. It was there yesterday. Nafikiria utaiona na utatuambia. General Gene ya Siaman Simon Kata o muthenya Jumatatu.